Yetu akora kihika. Mwiretu wa bethi we mwega. Kihikaga kia bethi. Uhoro waku? Ni mwega. Nurehire mukuru. Mukuru wakwirire umurehe kwa Njanjo niki? Tuke twethe my brother. Etagwo atia? Paul Kamau. Paul Kamau. Oh. Paul Kamau ri. Niwe wakaigana. Niwe wa keri. Okay. Ohorire ri? 95. 1995. 1995 we no gatene. 1995 tondu akiri o thukuru. Riu ri no agia ha matia ciaritwo. Igitwara wa ciaritwo ri. Aciaritwo ri. 90 ka 91. 93 kugo wari na miaka iyo. Miaka iri. Na ni ihinda iraihu we. Uo ni miaka, yo ni miaka ta igana uguo gitowero kuma 95 up to 27 years. Riu ri orire mugima kana kana ari munini na miaka 10. Ni athomaga ni cukuru aregire arega cukuru ri kimutwara kirigiti approved kirigiti riu ekirigiti ri wituika ciana cia Kiambu riu iria cioyairwo kuu Kiambu ri ni iratoroka riu niguo moirwo gwatuikire megutwarwo Mombatha Simurate wa riu athi Mombatha ri kuma riu athi hindi yo ndacoka kuonana nake ringi kuma atwarwo Simurate wa na riu nyune mwerirwo ni atwarwo matwarirwo riu mari aingi. Alright. Tuli horo egi mundu gwitwo Paul Kamau uria wori 1995 na koretwo atwarwo juvenile niyo ni tajira ya ciana na kuria kirigiti approved school na he my sister warutaga wira kuo tagwo mugure no ni akihurukire riu ri na hindi o gwiciria kirio kuo hindi o no warutaga wira kuo koguo Kamau agitwarwo Simurate wa na kumanagia na hau mukiurano na mwe eko kirigiti ni mwathia kumuona ndi twathia kirigiti na koiga atia ni etikagira ni mehia make uru hindi yo ndaheanaga uhoro kiria tondu ndetikagira kugo to ni amenya riu ndi murakaru nundu wa kurega cukuru. Alright. Koguo wanjira ri wakaigana no wa keri mena uyu no wa mwisho kihigada. Okay. Ni ndanyita ni uri kahikangi asa no kau ni njui uhoro ucio ndugutwaraga wega na rimwe uikarite uguo ukambiria kuhana ningi ona mwire no riwo ni kiria tagwitwira cira koiga kabaitangia mutwari ni ukinyaga handu ugeciria ni ona taruti kabaitangia mutwarire niguo ono iyo niyo yari njira wacaragia riri njira ya kugeria kurunga mwana uriku mwana uyu tondu riri ndungikiiga ruthanju thi kana itiguo hindi mutikanage na ihinda ria kwambiria gwitwira cira kana ki gwenda kumanagia na umuthi thaici wa bebe yohere niguo maito renda uge na kanua gakwa nie ni ndeyohera tondu ndari o wira wa guthondeka mwana uriku ucio kindu kia mbere ni kuyohera then kumanagia na hau uguo ri twambiririe na ni njui Kamau no tukumuona no mutire mbica ni atene mbica ni atene ni kadogo sana. Alright ndugakemake kanini. Alright riu twi haha thiini wa tabarira ya Njanjo mundu gwitwo Chalo ndenda kunengera mam kamweke arie na mwanake wake ogwitwo Paul Kamau na ni njui ni haritu tondu riu muciari uyu ri no igwa ndari kahikangi na ni njui ni akiraga ringi akerwo hihi ithe wa weho hurukire tene kana ni gutigana tene ni ndimurerete. Alright riu ni njui ni ukiraga oguo ukambiria gwicokera kana ringi mundu wa family aringi akagweta kaundu andu ni uru kana wanaigua ringi ugwetairwo kaundu ni mundu wa family magakwira atia no kutinda matira makiuria riu Kamau ri horo wake ri ni atia riu no menyaga horo wake ruga kimera riu jasa na riu beka koguo etia utari hori maragia atirire ke gwere tondu ni ndimoi ati uyu
nä kå re ndangähota kå rera mwana agahä githä tiguo moigaga no njå niä gå tirä må ndå å reraga mwana ma nä Ngai tondå ona må gä kå igire atä nä hunaga mwene amä ikairie rä u ndärenda kå nengera nyina wa Kamau kanya arie na Kamau wake na angä korwo Kamau nä å ranjigua gå tarä rie wega wakore kwanyu nä kå rä a kä rangarä Gatåndå South na watwarirwo kä rigiti approved school thutha wa kå rega thukuru mau marä maå ndå ma tene rĩngĩ no wende gũcemania na andũ anyu twĩna mamu anyu haha na your sister wamũtigĩte ge kanini rĩu nĩ andũ anene ndĩrenda rĩu angĩkorwo nĩwe wĩtagwo Paul Kamau ũnjarĩrie na maitũ wanyu akĩrĩ gũkũ in the meantime kamũiria nyina wa Kamau eharĩirie ngũbange we ngwĩre rĩu tũgĩcokereria rĩu wandĩkĩrwo kĩbandĩko hau namba ĩrĩa tũrahũthĩra 694848 ĩyo nĩyo paybill namba ĩrĩa tũrahũthĩra 694848 account name demo K amount igana rimwe 694848 niä ndoiga atä 6849 694848 tiga wone 694848 tatwandä kä ra hau å gå kä mandä ko kä u tå rore paybill number tå rahå 694848 account name demo K amount igana rimwe bas Kamau ucio bangite riu ke tuthie he maitå ndenda wererie Kamau umwire we guku na we ne ndenda we introduce mwe nie Kamau ne mamu wa nyumba ethi muringo etiguo kuma kuria kirangari toranirwo nawe kirigiti approved coka tamwaririe nie Kamau ni mamu wanyu na de witå nä kä rangarä nä Gatåndå kä rangarä ndakåhoya ä tä kä re tu å coka må ciä na ngoro theru. Alright, thank you. Sister ya Kamau tarä Kamau tondå agå tigä te wåigana atä ndä må nini tamwarä rie Paul Kamau nä your sister Masi Wanjirũ Musota taithia mundu uyu na nyamu ino andigire ndĩ mũnini no rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra ũcoke nĩ tũgwethete mũno kuma rĩrĩa wathire na ũcoke tondũ nginya nĩ twagũciarire twĩna my sister ũke tu nĩ tũgwetereire na ngoro theru na nĩ tũgũkwamũkĩra tondũ nĩ tũkwendete. Asante sana. Ucio nĩ Kamau angĩkorwo nĩ ũratũigua ĩyo yarĩ mĩtugo maũndũ mao nini kana tiguo maũndũ mao nini Kamau coka na mũciĩ angĩkorwo rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ũtekũmenya nĩkũ no nyende ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Nyari original fan page ũnyandĩkĩre nĩ tũgũbangana nawe nĩ njũra nĩ wanenehire wĩ mũthuri. Alright, nyina Kamau wĩyũmie na ũmenye Kamau nĩ agũgũcokerera na agũgũcokerera nginya na family. Koguo ndwagĩire kahĩ kangĩ aca reke njĩke ũguo ke ngũhe gacibũ nĩtiguo wanjĩra nginya ona mwĩrĩ nĩ wagire hinya nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kaĩ Ngai atangĩrehe Kamau ndĩrenda woe guoko gwaku kũrĩo na igũrũ tondũ Ngai nĩ aiguana gũtirĩ ũndũ ũmũremaga rĩ ũmwĩre ahutie Kamau harĩa arĩ acoke na mũciĩ oya guoko gwaku na igũrũ nyina Kamau wĩyũmĩrĩrie oro ũguo oya guoko gwaku na igũrũ kũrĩo wĩre ũkwĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai ũhutie Kamau wakwa anjokerere Mwathani Ngai Jesu atũrũme kaũthingu ndakũhoya baba itũ ũhutie Kamau acoke na guoko gwaku kũtheru Ngai etĩkĩre gũka Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu ndakũhoya ũndehere mwana ũcio amen. Ngai arokũhe thayũ niĩ ndaria thayũ igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no komage takana na rĩu weterere Kamau nĩ niĩ ngũkũrehera githĩ tiguo na ndũkagĩe na wasiwasi nĩ tiguo na githĩ ndĩweyohera ndũrĩ mahĩtia wekĩte wageragia gũthondeka mwana agĩre kana tiguo nĩguo. Thank you.
Mundu ugwitwo kihingata kia Wakamau tauma na mamu wanyu na riu mwenye uri uhoro ni twinaguo etiguo. Alright, ino ni family ina maithori maingi. Mundu ugwitwo Kamau Paul Kamau agiko ni uratoigua watwarirwo kuria Shimola Tewa kuma Kirigiti approved school agiko ni urajigua no nyende wanirie na ithuĩ na nĩ njũĩ mũgambo ũyũ Ngai nĩ ekũwĩkĩra mũrurumo mũco ndehera andũ acio angĩ githĩ tiguo. Alright, gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ na no ndĩrathiĩ na mbere na kuona message cianyu. Na Kirigiti approved school kana nĩ kũrĩ ĩngĩ nayo yetagwo wa mũmũ nĩcio ciana nĩ kũrĩ ĩngĩ harĩa Kabete imwana ciarehe thĩna nĩkuo ciambaga gũtwarwo. Rĩu thaa ici kũngĩkorwo nĩ igũtwarwo ndiĩ kana no gũgĩtwarirwo andũ othe. Mĩtugo ĩrĩa yatũmaga ciana itwarwo hĩndĩ ĩyo nĩyo ciana ciĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ. No Ngai nĩagũgĩtũteithia. Mũndũ gwĩtwo Nixon Mburu Ndugire wĩ ũranjĩra kũgeithĩria andũ anyu nĩguo baba wanyu etagwo Benson Ndugire Gĩcũhĩ, mamu wanyu etagwo Gradwell wa Thua Ndugire. Asanti sana. Nĩgugĩte angĩkorwo ũngĩona chance no tũgeithie mũciari waku. Andũ aya me TV-inĩ me kameme-inĩ nĩ metereire Njanjo nĩ mathikagĩrĩria no matikoragwo na thimũ ya kwandĩka. Mũthoni ũkwenda tũgeithie mamu wanyu etagwo atĩa? Rĩu tuo kũgeithania ndĩramwĩra tũmũgeithie etagwo atĩa? Nyina wa Mũtungo. Mũtungu, nyina wa Mũtungu wĩ kũrĩa handũ hetagwo atĩa? Mathioya nĩ wageithio nĩ kana gaku kairĩtu gaku getagwo Mũthoni gũkũ gwa Kameme Chalo. Onake tũgeithio Chalo tũkeithie Victoria maitũ kabisa. Ũngĩnyandĩkĩra no tũgeithie mũciari waku. Mũndũ gwĩtwo George Kagima na nyina wa Wangarĩ mwĩ kũrĩa Gacura wanjĩra ngeithie muge na mwaura wa upendo. Asanti sana. On behalf ya mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nongari nĩ ngũgeithia wa Masi kũrĩa Gĩkabũ na Buti na mũthuri ũgwĩtwo Ndũng'ũ. Nĩ wega tũkageithagia aciari matikoragwo na smartphone ya kwandĩka rĩu koguo rĩ na mũthuri ũgwĩtwo Macho-inĩ kũrĩa mĩtĩ mĩingĩ. Mũrĩega ũhoro wanyu? Nĩ mwega biũ. Mwĩtagwo wĩtagwo atĩa maitũ? Niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ Mũtiso. Mĩrĩ wa Njirũ Mũtiso. Kuma kũndũ gwĩtagwo atĩa? Nyahururu. Nyahururu. Okay. Nyahururu handũ hetagwo atĩa? Ikaraga hau Nyahururu town. Itũra rĩtagwo Kosaiti. Kosaiti? Rĩu rĩ nũ ũrĩte? Nĩ mwana wakwa ũrĩte. Mwana wĩtagwo atĩa? Edward Mũtĩcia Mũtiso. Edward Mũtĩcia. Nĩ ndona marĩtwa kuhĩrĩria maitũ kanyamũ kameme-inĩ kau nĩko kameme. Ndũgetiranie kĩu gĩthĩti we ndingĩenda gũgwĩra gũkũ rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Mũtĩcia rĩ no waku wa kaigana? Nĩ wakwa wa gatatũ. Waku wa gatatũ. Ndona nĩ matukanĩte nĩ koguo nĩ nĩ matukanĩte tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ngahika Ikamba-inĩ. No mũgagaikara Nyahururu. Nyahururu twokire kũu my sister mokire kũu 1968. Nayo ũgĩkĩrũmĩrĩra? Ngĩrũmĩrĩra no nĩ tũrĩ mũgũnda Machakos nĩ tũthiaga. Ũyũ nĩ oĩ kũndũ kũu guothe. Ũyũ wetagwo Chalo. Wega nĩ kũmũmenya. Na nĩ mũruti wa wĩra mwega mũno mũndũ wĩ ngoro njega. Rĩu koguo ũyũ rĩu ũngĩmwĩra nĩ harĩ ũyũ nĩ oĩ nĩkũ. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Mũtĩcia agĩkĩũra orire na mĩaka igana? Hingo akĩũra ndakinyĩtie mĩaka 30 tondũ aikaraga Kiambu taũni. Orire mwaka ũrĩkũ? Orire 2014. 2014. Mweri wa kenda. Koguo mũndũ ũyũ ena kĩndũ mĩaka 9 rĩu kuma rĩrĩa orire 8. Nĩ arĩ na bamĩrĩ? Ndarĩ na bamĩrĩ. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Akoretwo agĩthoma nĩ ekaga CPA no athomaga mathaa na mathaa. Agacoka agathiĩ kĩbarũa. Na no wega. Rĩu ũyũ nĩ sister yake? Ũyũ nĩ mũtumia wa mwanake wakwa. Wĩ mwega? Ũhoro waku? Nĩ mwega. Nĩ ũgũkuhĩrĩria kameme kau? Alright, asanti sana. Thengi nĩ ũndũ wa kũrehe maitũ. Rĩu rĩ rĩu ũhorere oro ũguo. Rĩu maitũ rĩ Edward Mũtĩcia rĩ hĩndĩ ĩyo 2014 oro nĩ kũrarĩ na thimũ? Nĩ kũrarĩ na thimũ. Nĩkĩ gwathire?
Rĩu rĩ mwaka ũcio wa 2014 rĩ brother yake agĩkorwo na kamwako gũkũ Kiambu town agĩũka akĩmũhoya kana no kĩamũrũgamagĩrĩre o agĩthomaga rĩrĩa kĩrathi agũkaga kĩnyitĩrĩra mwako hanini na makĩiguanĩra ũguo na agĩũka agĩikara rĩu kũyũ mutumia wa brother wa mwanake wakwa rĩu kũrĩ mweri wa kenda 2014 rĩ ũyũ nĩwe maikaraga nake magĩtwĩra kĩndũ thaa 11 ũguo rĩ atire thimũ mwaki-inĩ akiuma tarĩ gũthiĩ kũgũraga credit ona gũtirĩ ona document ona ĩmwe akuie agĩthiĩ na agĩthiĩ kuma hau rĩ the foreign day ndarĩ araraja rĩu magĩtũhũrĩra magĩtwĩra nĩ athire na ndarĩ aracoka rĩu makĩtũkĩoya ikinya rĩu rĩa gũkĩnjĩrĩria kũmwetha magĩthiĩ borithi makĩripoti makĩrwo metere mathaa marĩa thirikari yugaga maheanĩtwo ma mũndũ ũrĩte nĩgetha mbĩrĩrie gwethwo. Alright. Rĩu rĩ my sister mũndũ gwĩtwo Mũtĩcia rĩ nĩonanagia ena gathĩna kana arĩ o sawa? Aca ndarĩ na thĩna arĩ o sawa tiga gũkĩhorera horagĩra rĩ ndarĩ na thĩna ona gũtirĩ mũndũ mahĩtanĩtie nake no kuma umire tu. Nĩ anyuaga kĩbũthũki? Aca kĩbũthũki kĩbũthũki nĩ ndũgũgio yani joy. Aca okay. Although maũndũ ma andũ anini matina rika rĩrĩ inini rĩ mũndũ no agagetwo maũndũ chini ya maji na mũndũ age kũmenya. No rĩu rĩ na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũtirĩ mwaigua ũhoro wake? Tũtirĩ twaigua ona na nĩ twamwethire mũno nginya city mocarĩ tũkĩmwetha macera-inĩ na baba wao mwaka wa 2018 rĩ nĩ ahurũkire ena ruo rũingĩ mũno tondũ nĩendete mwana ũcio mũno arĩ mwana ũrĩa warĩ mwega mũno thĩinĩ wa family tondũ nĩndirikanaga na baba wao angĩendire rĩngĩ angĩarwarire mwana ũcio nĩwe woĩ nginya ATM ya baba wao nĩwe wanengeragwo na arĩ mwana wendete kinya Ngai ndatĩraga kinya kanitha na nĩ twamwendete mũno ta family kumania na hau niĩ nginya ngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa koragwo nginya nĩ ironda itia ndaitahonaga ndũragwo ndĩragĩra Ngai ndũragwo na mahoya nĩngereire ihinda rĩritũ mũno njũragia ndarĩ korwo Ngai tu atũma tu mũthenya ũmwe onekane ndũraga ndĩmũhoyagĩra tondũ nĩ harĩ na manyũmba ndamakĩire tũnyũmba tondũ ũranyingĩra nyũmba ĩyo o ndĩmĩhoyagĩra ngeta mũtungatĩri tarwo na last month twarĩ ona thoma na kanitha wa PCA gũtirĩ hingo tũtahoyaga kinya na district ngakĩũria Ngai narĩ korwo mwathani wareka tu mwana ũyũ onekane ũkamũtwara nyũmba-inĩ tũkahoera kinya nyũmba ĩyo yake. Alright, ndĩra warĩrie mũndũ gwĩtwo Mũtĩcia ũrĩ o hau ũikarĩte mũgambo ũyũ Ngai awĩkĩre mũrurume no kamũiria wambĩte gwĩbanga chalo kamũiria maitũ composite ndenda we gũkũririkania we kĩng'otore gĩaku gĩ thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra 694848 paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 694848 account name Demo wa Kenya 694848 account name Demo wa Kenya mũndũ gwĩtwo Julius Mugo na mũndũ gwĩtwo Beatrice Wangoi 50,000 nĩ cingĩrĩte thimũ-inĩ cianyu nĩ bonus no rĩu manjikagia 350,000 Kenya shillings nĩyo ndũrũ ĩrenda gwĩkwo ingĩra thĩinĩ wa 694848 nyina wa Edward ndĩrenda warĩrie Edward oro rĩu ũmwĩre atĩrĩrĩ wĩ gũkũ gwa Kameme na agĩkorwo nĩ arakũigua acoke na mũciĩ ũrĩa gwathire gũtirĩ cira tũgũcira. Edward Mũtĩcia ndagũthaitha mwana wa niĩ ndagũthaitha tu Ngai akuonekane na akũhe gĩkeno na thayũ na makĩria ũke mũciĩ na tũratwĩriragĩria mũno gũkuona ithuĩ na family tũtũraga tu na mahoya o tũhoyaga tu Ngai akuonekanĩre na ũcoke mũciĩ tondũ nĩtũkwendete mũno family yothe nĩ ĩtũraga tu ĩrirĩirie ũke mũciĩ tũkenanĩre na tũtũre hamwe
tondu no tugwetereire na baba wanyu ni akuire tu oeriragaria gukuona tungiguthaitha tu angikorwo kuri undu wa kurakaririe no undu tunggikorwo twakuhiteirie ta aciari uke tu mucii nigetha tuturanie na tuture na gikeno tondu nie nginya nduraga ndigagwo ni atia gwathire na niguo ndakwendete ta bamĩrĩ tũtũratũrĩra andũ nginya Nyari cia tũratua kũhoyagira na arĩkorwo waigua aringwo nĩ tha ũcoke mũciĩ tondũ endwa nĩ tũkwendete ithuothe ta bamĩrĩ na makĩria ũke nginya ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ. Niĩ ndarwarire nginya ironda cia nda ndũraga nginya nyuaga ndawa. Asante. Na nyina wa Edward Mutisia twi mamilioni na mamilioni ma andũ arĩa marathikĩrĩria tabarĩra ĩno ithuĩ twakũhoera thayũ na twakũhoera kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ironda icio cia nda Ngai witũ arocihonia rĩu thaa ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Githĩ tiguo nyina mũcioka? Mani Nyari okorwo he mwana twendete ta bamĩrĩ na nĩ mwana wendete nginya Ngai ndatĩraga kinya kanitha. Mũndũ gwĩtwo Mũconi ũkuonete mbica ĩno? Okay, thank you. Aya, rĩu agĩkorwo mbica ĩyo ĩkũrĩa igũrũ no nyende harũrũkĩrio mbica ĩyo oro rĩu. Aya, ina mũcioka ita mbica ĩyo tũgũbangana nayo. Rĩu ndĩrenda mume na Ngai amũmenyerere na no nyende family ĩno ya brother ya Mũcioka rĩngĩ no mũkorwo rĩngĩ tondũ arĩ moko-inĩ manyu ũcio ũkoragwo wĩ mũtino na ndingĩenda mũndũ ũngĩkorwo akĩmũrota kana kũmũtuĩra cira atĩ anga rĩngĩ he ũndũ apana. Andũ nĩ moraga ta rĩu ũcio uma haha nĩ hena angĩ megũka andũ nĩ moraga. Koguo kĩndũ kĩa mbere mwambe mwĩyohere tondũ gũtirĩ ũndũ mũngĩekire mũndũ nĩ mũgima na andũ nĩ moraga. Githĩ tiguo? Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga agĩkorwo hena mũndũ wanamũrota na ũndũ ũtarĩ mwega no nyende atige na tũmũkanie tondũ mũtino ũhanĩkaga thĩinĩ wa family kana ũndũ ta ũyũ ũkahanĩka. Githĩ tiguo? Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũngeithĩrie mũthuri ũcio etagwo atĩa? Eric. Mũgeithie mũno. Haya, ndenda rĩu mume ũguo mũkumĩra harĩa na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ithuĩ tũkũmũhoera Ngai makĩria nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mũrutaga. Ngai twamuoyage hinya. Amen. Na mũtũre muonaga Ngai inyuĩ na family cianyu. Amen. Tondũ nĩ wĩra mũnene. Thank you so much. No mwage much. marĩhi gũkũ thĩ no matu-inĩ nĩ mũkona. Nĩguo. No na gũkũ thĩ haka mwarĩ ndĩrathomire ndaigua nginya gũkũ thĩ no tũkũrĩa. Ona gũkũ thĩ no mũkwĩgwatĩra. Tũrerwo maũndũ mothe mega nĩ maitũ. Rĩ mũthuri ũyũ ũrũgamĩte haha rĩ nĩ ũgũthoma mohoro etagwo Njogu wa Wachira ngwĩciria nĩ mũmũiguaga. Nĩ mwagĩa na kanya ga kũmuona. Njogu wa Wachira nĩ ũyũ. Thank you. God bless you. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na ndĩrenda Njogu mahihinyĩre hau ũguo mamimindĩre. Haya, no mahingũrĩre mũrango. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV na tũthiĩte oro wega na ngĩcokereria ndĩroka kwambĩrĩria kũheana ing'otore thĩinĩ wa kĩondo kĩanyu. Paybill number nĩyo 694848. Paybill number nĩyo 694848. Account nĩ mandĩka Mwakei. Ũndũ ndũwĩyo nĩ gũkaũkaga etagũkorwo we kwambĩrĩria gũtongana mũthenya wa Saturday ĩno ya mweri 15 kwanja wa Rubanji nĩyo yetagwo githĩ tiyo yetagwo wa Rubanji mũndũ gwĩtwo ya Wachira. All right, thank you na nĩ ngwĩrĩga tene